Yatuongoza kwenda wapi? Fimbo ya nyayo, fimbo ya nyayo, yatuongoza kwenda mbele. Yameenda kila pahali. Rĩu ndĩraũria Njenga nũ ũkũnengerwo njũgũma ĩyo nĩ souvenir nĩ ya goro mũno na mũthenya wa ũmũthĩ. Michael Njenga, karibu sana. Asanti sana. Horo wa rũcinĩ? Niĩ ndirĩ na kaũru. To ũrĩa Jesu na arĩa akũre me ndũgũ mũno. Ndakwĩra. Twagĩũkĩra mũthenya ũngĩ, twacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ na twakiuga asanti. Ona twagũkĩra kũrara twatigana nawe thaa cigana? Kuĩ thaa 7 ngana nuthu. 7 ĩrorete 8. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndĩromĩrĩirwo mũno nĩ mũtungatĩri mũrata wakwa, aranjĩra twathiĩ ta rĩu Kevin angĩgakora wĩna thũmbĩ yaku kwa Ngai ĩigana mũrika mwezi. Nĩ tondũ wa kũroka, nĩ tondũ wa kũrara na kũroka wĩra. Twambĩrĩrie na ithagumia mũthenya wa ũmũthĩ, tũgũthoma Akorintho wa mbere, Akorintho wa mbere 16 kamũhari ga 13 na 14. Akorintho wa mbere 16 kamũhari ga 13 na 14 ĩroiga, mwĩhũgagei na mũikarage mũrũmĩtie wĩtĩkio, gĩai na ũmĩrĩru na hinya, ĩkagai maũndũ mothe na wendo. Wanyita? Ĩkagai maũndũ mothe na wendo. Akorintho wa mbere 16, 13 na 14. Twĩkage maũndũ mothe na wendo. Na wendo. Rĩu Njenga, ndũkĩambe gũtũtware kũrĩ mohoro. Ĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwĩna maũndũ matiganĩte. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro me kũndũ na kũndũ. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũ ti Sikolia, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũ ti Asiba, na no tũgĩkorwo tũgĩthiĩ icigo citiganĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere mĩena ĩyo. No tũgĩthiaga na mbere na gũcakaya former President Daniel Arap Moi, mũtigairĩ Daniel Arap Moi nĩ onanirie wendo mũnene kũrĩ marĩa matũrigicĩirie, na makĩria agakorwo agĩkumia mũno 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 ũrĩmi. Moi nĩ akũmithagia igũta na gũtigithia wĩra minista thirikari-inĩ yake arĩa magondagĩrĩra wĩra-inĩ. Wendi wake harĩ marĩa matũrigicĩirie ũkĩoneka nditi-inĩ yake ya harĩa anjĩrĩirie maũndũ megwĩtwo gabions, iria ciateithagĩrĩria na kũrigĩrĩria tĩri kũra. Mwandĩki witũ Julius Karĩithi wa Mũnene arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Wĩrutĩri wa Moi harĩ kũmenyerera tĩri ta njĩra ĩmwe ya kũiga gacumbĩrĩ ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wagucĩrĩirie Akenya aingĩ arĩa matũraga matarĩ na ũgĩ mũiganu wa kũmenya ũrĩa mangĩrigĩrĩria gũkuo gwa tĩri wao nĩ kĩguũ, na Moi agĩũka na njĩra njerũ ya kũhũthĩra gabions iria ciahonokagia tĩri kũrĩra kumana na huho na kĩguũ. Mwaka-inĩ wa 1989 Moi nĩ acokanĩrĩirie mamĩnĩsta gĩikaro-inĩ kĩa hamwe na kũmatarĩria ũgwati ũrĩa ũkorire maitho ũtonga wa tĩri ũrĩa ũheaga bũrũri irio, na akĩamũrithia ũmwe wao kũrika ũturi-inĩ wa gabions, nao mĩnĩsta akĩingĩra wĩra-inĩ mbere ya mũingĩ riũa rĩmakũrĩire maitho, gĩko kĩrĩa kĩarũgamĩrĩirwo nĩ Moi nginyagia makĩrĩkia wĩra ũcio. Na mna bahati nyinyi watu wa Kieni kwamba ni sehemu ya kwanza katika Kenya kuleta mpango wa maji, na nimeona mifereji na kila kitu tayari. Kuma hĩndĩ yake nginyagia rĩu ũrĩmi ũkoretwo ũrĩ mũnyiginyigi wa bũrũri, na kwĩrutanĩria gwake harĩ kũrũĩrĩra mĩtitũ, ihumo cia maĩ na wĩyathi wa ũrĩmi wa kahũa na macani ndũngĩahithĩkire, na no ahũragĩra ndebe ũrĩithia amu arĩ mũrĩithia, hamwe na kũhingũra mũtaratara wa kũheana iria kũrĩ arutwo rĩrĩa rĩoĩkaine ta iria rĩa Nyayo. Msitu sasa inachomeka kila mahali, kila mahali, miti inakatwa kama inavyo, na wanasema mao mao. Tabarĩra igĩrĩ cia bata iria itũraga irirũkĩtie bendera ũtongoria-inĩ wa Moi ũrĩmi-inĩ na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩ hamwe na watho wa kũhanda mĩtĩ ĩrĩ warenga ũmwe kana na rũnanio kata moja panda mbili, mũhari ũrĩa watithagĩrĩria hanene harĩ gũbacĩrĩra mĩtitũ. Hapana weza kuketi kuona kwamba watu wataondoka kwa njia gani, pole pole, mahali gani watasongezwa, watasukumwa watu mahali catchment ya mahali pa maji at eviction. Eviction una kuondoa mtu, watu ni paka na panya. Niwe wekĩrire hinya ngumo ya ngwatanĩro kana harambee ĩrĩa to tu yakinyanagĩrio maũndũ-inĩ ma ũkũria wa bũrũri ĩndĩ nginyagia ũrĩmi-inĩ kũrĩa andũ mũthenya ũmwe manyitanagĩra na kũrĩma mũgũnda wa mũndũ ũmwe, kũnyitanĩra magetha-inĩ, gũtheria mĩtitũ na kana gwakanĩra nyũmba. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩo nyĩmbo cia gwĩkĩra Akenya hinya cianyitĩte thing'a, ndũmĩrĩri nene ĩrĩ kũgoca Moi na wathani wake hamwe na gũkũmithia igũta iria ciatũraga ihuragia mũhu kĩroko rĩrĩa angĩ mararenga thigino mĩgũnda-inĩ. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Kuma kũrĩ president wa mbere Mzee Jomo Kenyatta, Moi aratũire arũmĩtie ndũmĩrĩri kũrĩ atongoria gwĩkĩrĩra ũrĩmi na rĩmwe rĩrĩa acamũka nĩahamũrithagia atongoria igũta mbere ya mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Ngatho nyingĩ mũno Karithi wa Mũnene. Na Ndiritu ndĩrona professor nĩ arĩkĩtie gũkinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na prof, tũkĩarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ mũtigairĩ Daniel Arap Moi kwenda ũrĩmi thĩinĩ wa bũrũri. Wa mbere mbogeithie eroreri a Kĩmũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega mũno Bwana Njenga na mũrata wakwa gwĩtwo Ndiritu Waihũra wa kahinda karaya mũno. Nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo na inyuĩ rũcinĩ rũrũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũnyita eroreri anyu othe na athikĩrĩrio harĩa marĩ ũgeni njũng'wa-inĩ ĩno tũgũikara na mũthuri wa mũrata wakwa gwĩtwo Waihũra nĩgetha twarie icio cia Moi. Ũguo niĩ nĩ ngatho nene mũno gũkorwo haha na tũkĩnyitanĩra na inyuĩ. Njenga kũria mũthuri ũcio atĩ milioni yaku ya mbere yarĩ ya Nyayo? Ĩĩ, ndamĩhutirie ndĩ mũrutwo in my 20s. Kaĩ wathomaga? Ndathomaga university kwarĩ March. Ngwĩciragia nĩ secondary. Wĩ mũtongoria wa university? Arutwo? Ndarĩ chairman wa Murang'a University Students Association. Cia university ciothe kana hĩndĩ ĩyo no University ciothe ciothe, Moi, Egerton, hĩndĩ ĩyo twarĩ na university inya, Moi, Egerton, Nairobi, Nairobi na Kenyatta. Jomo Kenyatta yarĩ college, ndatwarire tũ minibus twĩrĩ kũu Jomo Kenyatta. Ĩrĩ tertiary college? Ĩyo yarĩ tertiary college. Yaheanaga diploma? Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ na degree. Rĩu Auga 18, 19? Nĩ 1989. Oh. 1989, yes. 1989. Rĩu ngwĩciria kahinda-inĩ thutha Na ũcio. twatwarirwo nĩ Matiba? Ĩĩ, ndatwarirwo nĩ Matiba na hĩndĩ ĩyo Kamotho arĩ oho na twathire tũrĩ andũ aingĩ mũno. Mwarĩ ta arutwo igana? Twarĩ bathi 12 na minibus 3. Tondũ o university nĩ yatũhete bathi 4. Na rĩu tũ minibus twa gũkua andũ a Jomo Kenyatta na tũ colleges tũrĩa tũngĩ. Twathiaga kuona Moi ũrĩa mũtongoria wa bũrũri aikaraga tondũ twathire gwake Kabarak. I mean, Kabarnet Gardens. Haha Kibera? Ĩĩ, tũkarugĩrwo mũcere. Nĩ twathiangĩte hau kabere na Rigathi wa Gachagua na arĩa O angĩ. mwathomaga na Rigathi? Rigathi arĩ mbere itũ ĩ, no Koguo Rigathi nĩ arĩ Rigathi arĩ university? mbere mũno. Tigana na Rigathi, Rigathi ndũgamũthakĩre. Twarĩ mbere ya tene. Koguo kĩoya mirioni? Ciambire ciarĩ 700 ikĩamba ikĩhĩngĩca, 700,000 ikĩamba ikĩhĩngĩca. Tondũ wonete? Tiga kuona ĩ, niĩ meciria makwa manjĩrire chaos. Tondũ 700,000 kũgaĩra arutwo acio rĩ, noguo twahanaga bathi 12 na kĩrĩa. Ndikĩona nĩ ikũhĩngĩca, ngĩta mũndũ. Wonire ciĩ nyingĩ kana nini? Ciarĩ nyingĩ mũno. I mean, twaria ũhoro wa today nĩ almost 700 million. Hĩndĩ ĩyo ndora yarĩ ciringi 3 na thumuni. It was between yao cirĩtaga kuma ciringi 3 nginya ciringi 6. Nĩ ũndũ wa kũmakia rĩ, amba ũrũgamĩre o hau. Atĩ Nissan yaumaga ngiri igana rĩa forty. Ngiri, ĩhĩ, Nissan wamĩtonyia Thika Road, yume kuma Thika nginya Nairobi, ĩna itĩ na ĩna indo ciothe, na ũkarĩhĩra barabara nĩgetha ĩkue, warĩhaga 130. Amba ũrũgame ũguo. Kenya mbe njoke, Njenga ngũcia na wakĩigua. Ndĩigua, nĩ ũhoro ndĩrenda kũigua Onakorwo mũno. ndiendaga gũtũkorwo, kaba ngaona ningĩ arĩ ingĩciarĩtwo hĩndĩ ĩyo. Nĩ ũhoro ndĩrenda kũigua mũno mũno mũno, nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere naguo. Tũgĩthiĩ na mbere matũra-inĩ, gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro nĩ eranĩire kũnina ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ, gũcokanĩrĩria mũingĩ wa Kiambu na oho kwanjia kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere matũra-inĩ. Nyoro erĩire mũingĩ wa kaunti ĩno ndarĩ hĩndĩ egũcoka na thutha kuona mũingĩ wa Kiambu nĩ ũthĩnĩkĩte makĩria. Mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga nĩ acemanĩtie na Nyoro arĩ wabici thikũ cia mbere. Thutha wa ũtongoria wa mĩaka 2.5 ũrĩa aikari a kaunti ya Kiambu marauga ũrarĩ wa koigi ũterwo na wa watho wa mũndũ ũmwe, rĩu wabici ĩno ĩrĩ na wathi mwerũ na gavana wa gatatũ akĩhĩtithio kũnyita matamu ma ũtongoria wa kaunti ĩno. Ndikũgucio ndoro-inĩ nĩgetha njeherio mũbango-inĩ wa ũthii wa na mbere. Andũ a Kiambu gĩkeno kĩrĩa menakĩo na hope ĩrĩa menayo nĩ atĩ siasa cia mbeca 8 nĩ ciehera. Wĩra wa mbere wa gavana wa gatatũ wa Kiambu ndagĩtarĩ James Nyoro arauga nĩ kũnyihanyihia thogora wa kũrutithia mawĩra matiganĩte, akĩrongoreria kandarathi iria iheanagwo na arĩa maheagwo kandarathi icio. Nĩ kũgeria gũcokia thogora wa gwĩka maũndũ gũkũ Kiambu. Wona kabarabara ka kilomita 3 kekĩrĩtwo 3.9998 million nĩgetha gatigakinye mirioni 4. Barabara ĩyo ũngĩta mũndũ ũngĩ ekũmĩthondeka na 2.5 million. Koguo maũndũ rĩu, koguo kilomita 3 ciagĩrĩirwo gũkorwo i kilomita 6. Na rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa tũrenda gwĩka Kiambu, twambĩrĩrie kũrehe mathogora ma maũndũ marĩa tũreka tũrehe thĩ na tũcoke tũkorwo na quality. Akĩranĩra kũmbwo gwa kamĩtĩ ya ũthii wa na mbere matũra-inĩ ĩrĩa ĩrĩheagwo kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 20 cia gũtwarithia ũthii wa na mbere matũra-inĩ, ĩrĩa o MCA harĩ wodi ciothe 60 arĩtongoragia na kwamũra kamĩtĩ ĩno wodi-inĩ yake. Tũrenda o ward ĩkorwo ĩ allocated mbeca ciayo. O ward ĩkoragwo na kĩndũ ta 20 million. Na nĩ ĩrĩtwo icio 20 million cia ward yaku nĩ ũrĩa we ũkwenda gwĩka, nĩ ũrĩa mũkwenda gwĩka. Kũndũ kũmwe mekwenda barabara, kũndũ kũrĩa kũngĩ mekwenda ũhoro wa maĩ, kũrĩa kũngĩ mekwenda maũndũ, no he maũndũ mamwe makatĩte across ta ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ũcio tũtingĩhota kana kuoya mahuti kana kuoya, no ũhoro wa development individual rĩu nĩkĩo tũrenda gũkorwo tũkorwo twĩna development, ward development committees. Ngũhope rĩrĩa tũkũrehe ũhoro ũcio thĩinĩ wa assembly, members of the county assembly nĩ megwĩtĩkĩra. Harĩ mbara ya ungumania na ũteti wa kũgayania mũingĩ wa kaunti ya Kiambu, gavana akiuga nĩ ekũrugũria namba ya mwanya ĩrĩa mũndũ arĩhũraga gũthitanga obithaa wa kaunti ũrĩa ũrĩtagia ihaki nĩguo kũrutĩra, kũhĩtũkĩria ona kana kũrũgamĩrĩra mũingĩ wa kaunti ĩno kĩwĩra. Na hotline ĩrĩa tũkwĩra andũ othe na ĩrĩkoragwo na mũndũ trusted, mũndũ ũrĩa wothe wetio mbeca cia kũhakwo kaheana rĩtwa rĩake, bas kuma hau no gwa kĩnoti, kuma gwa kĩnoti athiĩ kũrĩa arĩa angĩ marathire mothe kenda na ũru na mũndũ. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ Kiambu nĩ yagarũrũka na mũgithi wa Kiambu nĩ umĩte station nĩ gũthiĩ ũrathiĩ rĩu. Waikũmi akiuga ndarĩ na ngoro njũru na mũndũ na nĩamũkĩrĩte mũndũ o wothe ũngĩrehe woni mwerũ wa gũkũria na gũtwarithia Kiambu mbere. Koguo ithuĩ tũtikũgucio tũcokio ndoro-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũreciria nĩ ekwenda gũtũgucia athiĩ arore Nyoro mĩaka 2.5 akoretwo akiuga atĩa na akoretwo agĩka atĩa. Mwĩhoko wa aikari a kaunti ya Kiambu nĩ atĩ maũndũ marĩa mararĩ ho mbere nĩ mekũriganĩra na ũthii wa na mbere matũra-inĩ ũgacĩrithio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ngatho nyingĩ mũno Charles. Tũgĩthiĩ na mbere, mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩ ũkenereire tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria thirikari nene ĩhete ĩrathiĩ na mbere na kũmakinyĩria. Ĩmwe ya tabarĩra icio ĩrĩ kwambĩrĩria gwakwo kwa barabara ya kuma Kanjama gũthiĩ Kagumo-inĩ. Aikari a makiuga mĩaka yothe ĩrĩa makoretwo kũu matũraga meriragĩria barabara njega ĩngĩmahotithia onarĩ kumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ yao. Victor Kinuthia ena ũhoro ũcio makĩria. Itũũra-inĩ rĩa Kanjama Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a na matũũra marĩa marigicĩirie, aikari kwa ihinda iraya matũũrĩte merirĩirie barabara njega ingĩteithia gũkũra kwa matũra maya na oho kũmahũthĩria mĩthiĩre makĩria rĩrĩa makumĩria magetha ma mĩgũnda yao. Rĩrĩa tararĩ thondeke nĩ tũragiĩkaga mũno na kinya tũgĩthiĩ na mĩthiĩre ndĩrakoragwo ĩ mĩega, nĩ kinya nduthi nĩ iragũaga gũkũ. Bara ĩno nĩ tũrahũthagĩra kinya gũkua macani, tũkona kinya ngari cia macani rĩngĩ nĩ iraremerera, tũkona mĩthiĩre ndĩrarĩ mĩthaka ũguo, no rĩu nĩ tũkeneire wĩra ũcio. No rĩu aikari gũkũ no kũrũhia thutha wa barabara ĩno kwambĩka gũthondekwo na ĩrĩa ĩgũthondekwo na matĩna merĩ kuma Kanjama gũkinya Kagumo-inĩ, ũndũ ũrĩa mũmbunge wa Mathioya Peter Kimari augĩte itanya nĩ yothe ĩkĩrwo rami gũthiĩ Gĩtugĩ, Cũi na gũcoka kumĩrĩra Karũgia. Rĩu ona akorwo no tũgĩgĩthiĩ gũgĩtwara kĩndũ ta kahũa, akorwo no tũgĩthiĩ gũtwara kĩndũ ta majani, ndũrakĩona rĩu barabara no ĩno. Macio nĩ maũndũ mamwe marĩa mangĩtũteithia. Nĩ tũrakena nĩ wĩra ũyũ mũraruta tondũ nĩ tũkuona ona bara itũ nĩ ĩkwagĩra na mĩthiĩre nĩ ĩgũkorwo ĩ mĩega. Arĩa maratwara macani rĩu rĩrĩa kwĩna mbura nĩ marĩhotaga gũthiĩ wega. No makenereire gũkuruhanio mawĩra-inĩ matiganĩte rĩrĩ waki wa barabara ĩno ũrathiĩ na mbere na kuga no mende ona aikari makĩria maheo wĩra. Niĩ hakwa nĩ ndeithĩkĩte mũno mũno tondũ nĩ nyonete wĩra na nĩ ndĩrahota gwĩteithia na maũndũ makwa, koguo ũrĩa ũngĩ wĩna hau mũciĩ nĩ ingĩmwĩra oke tũnyitanĩre, onake nĩ egũteithĩka o handũ na nĩ tũgũcokia ngatho tuona andũ a gũteithania wĩra-inĩ ũyũ. Ciana cia itũra rĩrĩ itũraga haha Kanjama o mũthenya metereire maheo wĩra na matiheagwo, maheo wĩra na nĩgetha nao meteithie tondũ ũtheri ũkĩte kwa andũ nĩ gũteithia mekaga atĩa, mateithĩkaga. Mũthia-inĩ wa gwakwo gwa barabara ĩno gũgũtiga itĩna rĩa kilomita 21 ciĩna rami, ũndũ ũrĩa ũgũteithia harĩ kũnyitithania matũra maingĩ. No twende ĩhingũrwo yothe yaumĩra mwena ũrĩa nĩgetha andũ magere na ũrĩa magathiĩ nginya Nairo, maumĩra Gĩtugĩ magathiĩ nginya Nairobi, no gĩkinya nuthu rĩ gũtirĩ ũndũ maũndũ tũgĩkorwo twĩna mo mega tũgĩkenerera. Barabara ĩno ya Kanjama ĩtanyĩte kũhingũra matũra matiganĩte gũkũ Kanjama. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ngatho nyingĩ mũno Victor Kĩnuthia. Njamba ya wĩra, hihi tũgĩtirithia ndereti ya ũmũthĩ mwena waku? Ũmũthĩ rĩ ndũĩ no nginya rĩu tũthathaũre Moi Njenga arĩ ũ. Na kũratuĩka kwĩna Moi wa mbere, kwĩ Moi wa kerĩ, Moi wa gatatũ. Tuĩkaga hau Njenga nĩ wanyita. Making of Moi. Ũngĩrora kwĩna arĩ liberal 1950 1963 professor. Tucoke tũkinyanie ũhoro wĩgiĩ succession politics rĩu iria Jomo Kenyatta nake erekeire kana nĩ ahurũka kana andũ marona ta athiĩte ta mĩaka ĩ mĩkũrũ, 1963 1978 1978 nginya 1982, na ningĩ the dictator Moi the dictator, atĩ nĩ ha Moi arĩtuĩka dictator gatagatĩ-inĩ ka 1982 na 1992. Tageria tu gũtũteithia atĩ ona nĩ arenda ũhoro wĩgiĩ multi-party auge ĩĩ reke tweherie kau no inyuĩ akwa tũikare na inyuĩ tũthiĩ na njĩra, na nĩma agĩikara mĩaka 10. Na ningĩ ũhoro wĩgiĩ successor nĩ arehe Uhuru wa Kenyatta no Kibaki nake arĩ mwena wao, gwatuĩka atĩ no kandi athakaga nĩoĩ o ũrĩa ũrĩoya gĩtĩ niĩ nĩ ngũkũra ndĩna thayũ, either kana nĩ Moi, either kana nĩ Kibaki kana hihi nĩ Uhuru wa Kenyatta. Tageria gũthathaũrĩra maitũ e kũrĩa Mwemuto kana kũrĩa Gakanga harĩ Moi ũyũ wa ikĩro icio ciothe. Mbere mbere Moi ngwĩciria tũngĩtua kuga na njĩra nguhĩ mũno nĩwe mũtongoria ũrĩa wa bũrũri wa Kenya kana itũra rĩrĩ ritũ rĩa East Africa ũrĩa ũkoretwo na impact nene mũno kana effect. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ athanire kahinda karaya mĩaka 24 ĩrorete na 5, na acoka aikara o akĩaragia maũndũ ma itũra rĩrĩ mĩaka ĩyo yatigarire nginya aroka kũhurũka, tondũ Moi ndarĩ akira. Ndarĩ akira. Ndarĩ akira, ndarĩ arega kuga arakario nĩ ũndũ nĩ augaga ũmenye arĩ kuo referendum ya 2005 akiuga ndikwenda katiba ya mũthemba ũcio. Arauga ĩno nĩ mĩaka 25 e president. E president. Na arĩ vice president. Arĩ, na arĩ na kũrĩa ya vice president. Na nginya kũrĩa Rejiko na kũ. Ĩĩ, na kũu. Na ningĩ ona aritaya no akwaria. Ona aritaya no akwaria tondũ press yake yari andari njirũ. It fed us consistently na views cia Moi on any issue that was of national importance. Ũndũ wothe wa bata wa wa no nginya wĩgiĩ Moi ariuga. Kenya aratigire kuga ahurũka. Na akorwo ndegũthiĩ arie na kanua, nĩ kũ issue press statement oige woni wakwa niĩ hana Moi, citizen wa bũrũri ũyũ wa Kenya, nĩ ũyũ. I would say Moi was the quintessential citizen kuma hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo, struggles ciake cia kuma Kabarak harĩa Sacho. Agĩthecwo nĩ mĩigua. Agĩthiĩ Kapsabet, nĩ kũrĩa Nandi thukuru every day. Ũngĩrora gatĩna kau, nĩ ũkuona mũndũ wĩ determined gũthiĩ cukuru. Resilience. Na mũndũ resilient, very resilient. Ũgũthikĩrĩria Zipporah Kitonyi akĩaria, araria ta kairĩtu kararirikana hĩndĩ ya kahĩ getagwo Moi gakũhaica mũtĩ igũrũ kakamũtuĩra matunda. Can you imagine these years, mĩaka ĩyo yothe ĩhĩtũkĩte, kaũndũ karĩa Zipporah Kitonyi araririkana nĩ Moi akĩhaica mũtĩ agathiĩ akamũtuĩra itunda akarehe. Can you get that image? Atĩ banya. Ĩ, na rĩu Zipporah nĩ cũcũ kana maitũ rita rĩa kerĩ, no nĩ araririkana kamwana kau getagwo Moi nĩ kahaicaga mũtĩ gagatua matunda gakarehe, na agacoka agaconclude akoiga atĩ mĩaka ĩno twĩ nayo tũhetwo tondũ twarĩa matunda mega. Moi nĩ acoka atuĩka mwarimũ, no ndanathomithia mũno. Aingĩra politics 1950s, specifically 1955. Pre-independence. Pre-independence. Ũguo Moi nĩ one of the founding fathers a bũrũri ũyũ, fittingly, na ndũngĩmũ-deny he was the founding fathers of this country. Atĩ wende kana ũrege. Ĩ, Moi was a founding father of this country, na ndarĩ backbencher, he was the front bench. Ndũngĩahotire gwathana bũrũri ũta consultete Moi, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Kenyatta eciririe kũ unify bũrũri, the first Building Bridges Initiative, tondũ yambĩrĩirio nĩ Jomo Kenyatta 1963. Marauga BBI nĩ aira Kenyans probably tũgũkorwo twĩ very ahistorical, na gĩthũngũ twĩtagwo andũ kĩrĩa amnesia ya kũririkanĩrwo tu. Ĩtagwo selective memory. Selective Wa nĩ memory. ũririkanaga ũrĩa ũkwenda. Ĩ, ũririkanaga ũrĩa ũkwenda, ũrĩa ũtekwenda kũririkana ũgatiga. BBI ya mbere yarĩ ya KANU na KANDU, na nĩguo Moi, Kenyatta eraga Moi atĩrĩ, "Moi, KANDU ĩyo mwĩnayo rĩ na KANU rĩ, nĩkĩ mũraihũrĩra andũ mũtangĩihũrĩrwo mwĩ gũkũ KANU? Ũkai tũnyitane twake kĩ bũrũri." Bũrũri ũmwe. Yes, and that's how Moi crossed over kuma KANDU agĩũka kĩ KANU. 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 Rĩu ũmũthĩ andũ moigaga KANU nĩ ya Moi, kana KANU na ĩnyitithanagio na Moi, na Moi just inherited something, BBI. He andũ marauga atĩ ona amerio aikarire tu na kĩama gĩake gĩa KANDU, no arĩ thĩinĩ wa kĩama gĩa KANU. Tondũ Moi ndarĩ calculator. Moi was natural, he was not a calculator, na ndarĩ Machiavelli ũguo andũ mageragia kũmũ Moi He was nĩakorokagĩra he was ũtongoria. natural, tondũ ta rĩu rĩ, Kenyatta agĩkua 1978 August rĩ, ndarĩ kamwana kanini nĩguo tuokaga twĩke CPE, ona tuĩkĩte Class 7. Class 7, na nĩ ndĩ mwario wa Moi ũcio ũbreakĩte, broken voice ya Moi akĩmuon Kenyatta, I still have it in my mind. Ndahotaga kũrĩkia akaria akarĩkia, tondũ nĩ waigua nĩ mũndũ mũkuĩre na nĩ true mũndũ wĩna friend. kĩeha. He was a true son, not a friend, tondũ Moi arĩ very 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 loyal to Kenyatta. Hatirĩ handũ in history na squad nĩ thiĩte ma archive maya mothe, ũkarora handũ mwario wa Moi na wa Kenyatta wahĩngĩcanire, nowhere. Gũtirĩ na contradiction. Ona contradiction na Moi angĩ Kenyatta nĩ tũheagwo ng'ano nĩ arĩa marĩ kuo, nginya ta rĩu harĩ mwanake mũrata wakwa warĩ kamwana kanini mũno obici ya Kenyatta, ũmũthĩ arutaga wĩra kwa World Bank, no marutaga na Philip Ndegwa. Nĩ egũkũhe wĩra Mwangi, nĩ egũkũhe, Mwangi wa Chira nĩ egũkũhe wĩra ũhoro wa Kenyatta. If as a boy observing an old man amongst the old men, agakwĩra andũ acio ndimina yao yarĩ mũndũ na mũriũ. Moi na Kenyatta nĩ mũndũ na mũriũ, and that's how they dealt with each other. Ũguo Moi ndaiguaga arĩ uncomfortable agĩtũma Kenyatta kũrĩa gwitũ Kaharo Maragwa athiĩ akahingũre cukuru. Ũthiĩ ũmũthĩ ũrore thukuru ciothe cia Harambee Central Kenya, thukuru yothe ya Harambee, this university, this secondary school was opened by His Excellency Vice President Daniel Toroitich arap Moi. Plaque ya nyamũ icio ciothe ĩthomaga ũguo. Wathi Kaharo ũgũthiĩ ũkore ũguo, ũthiĩ kũrĩa kũngĩ, ũthiĩ Gĩtweko. Koguo project hĩndĩ ciambĩrĩria kũhingũrwo. Ahingũrire secondary cukuru ciothe cia Harambee because there was a decision. by the government that time, tondũ mũtira open open thukuru cia thirikari igĩe na access ya andũ kĩrĩa, na andũ othe nĩ marenda gĩthomo rĩ, you must start a harambee stream, stream cukuru. Koguo cukuru nĩ ĩno, no kwĩna kĩrathi kĩa harambee. Rĩu ĩyo yarĩ mĩthemba ĩrĩ, harĩ thukuru purely cia harambee, cia harambee itarĩ itarĩ ya Ĩgwakwo nĩ thirikari, aciari a itũũra ĩgwakwo nĩ rĩu. Aciari itarĩ rĩu na manyitĩrwo nĩ thirikari na atongoria arĩa marĩ itũũra rĩu. Mwena ũyũ ũngĩ kũrĩ cukuru ciarĩ cia thirikari ta Kĩrogo, Icagaki, Wahũndũra, Gaica Njirũ, icio ciothe ciarĩ ho ciĩtĩkĩrio igĩe na stream ĩmwe ya harambee nĩgetha kũgĩe na access ya ciana. Thukuru icio ciothe ciambĩrĩirio ciahingũragwo nĩ Moi. Project ciothe cia maĩ ciothe ciahingũragwo nĩ Moi, na Moi oka arũgama oigaga, "Ndatũmwo nĩ mũthee ndĩmwĩre ũũ." He was a loyal lieutenant. Internationally, mĩcemanio yothe international, tondũ thabarĩ cia Kenyatta ciatarwo na ciara rĩ, Ciarĩ ata ithatũ. International ciarĩ ithatũ. Koguo ena mwanake agũtũma. Moi nĩwe wathire mĩcemanio yothe ya Kenyatta, AU yothe, all the AU meetings kuma 1967 nginya 1974 iria ciĩna heads of states. Moi athire, Kenyatta athire ĩmwe, icio ingĩ ciothe ciathirwo no Nĩ Moi. Nĩ Moi. And at no time did Kenyatta feel insecure kana gũgĩtuĩka atĩ handũ ũgathoma ũigue atĩ Moi nĩ arendaga kũ overthrow Kenyatta. It never happened anywhere kana kamũhiũ gagĩũka. On the contrary, rũgano rũrĩa rũheanagwo nĩ ũrĩa Moi anyamaririo, which is normal, tondũ naguo wathani ndũgĩũka ndũkĩheanagwo na thani. Handũ moigaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩ nyarĩrĩ-inĩ ya wathani wa Kenyatta mahũraga nginya Moi ngwanjo. That's not ĩyo ti Is it true? Ĩyo ti issue. I don't think it's an issue for discussion, tondũ rĩrĩ, wathani ndũrĩ woka na gathani. I am interested, you are interested. Ndũngĩcoka ũnjĩre ndwĩka atĩ. The only thing is Moi was more strategic, tondũ nĩ amenyaga wathani Patience. Wathani umaga gwa Kenyatta. Ũrĩa Kenyatta akoiga nĩwe ũkanũmĩrĩra, nĩwe ũkanũmĩrĩra. Atĩ inyuĩ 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 arĩai ũrĩa mũkwenda. Nĩ mbũ irarĩa igwa. The truth of the matter, wathani ũkoima handũ harĩkũ? Harĩ mũthuri ũyũ. Na mwana mũthuri ũyũ ngũmũtungata nginya mũico, na noguo anake, mwanake mũgĩ atungataga ithe nginya mũico. Ndeheraga nyarĩrĩ. Ndũngĩhera nyarĩrĩ ya thoguo. Thoguo etia kanyama ũkamũhe, wakorwo nĩ anyuaga thigara ũkamũrehera kabagiti gake ga thigara onage hau. Ũkamũiga buba. Ũkamũiga hau buba-inĩ, kanyamũ karĩa ahithĩte atarĩ mũndũ ũngĩ angĩhe nĩ wakahe, tondũ ũngĩmenya mũhuko wa mondo ya mũthuri nĩ kĩĩ nakĩo. Koguo kĩgeranio kĩa Moi kuma kũrĩa arakũra, kuo aratua matuya, gũkũ aikara, ona andũ arĩa marigicĩirie mzee Kenyatta, ona gũgĩthiĩ ũrĩa kũrathiĩ, ona angĩkorwo ndaraigua Gĩkũyũ, we akĩraga tu o akirĩrĩirie. Akirĩrĩirie, nĩ aiguaga Gĩkũyũ. Koguo aikarĩte na Gĩkũyũ nginya akamenya. Yes, ona akĩrĩ mũmbũi. Yes, akĩhetwo kĩrĩa mũgĩkũyũ nĩ aciaragwo na Nĩ aciarĩtwo na mbũri? Yeah, nĩ mũmbũi. Yeah. No toĩ Kĩambu. He was that kind of a person ũkwenda kũingĩra kĩrĩa-inĩ gĩake. Githĩ ndiakwĩra na niĩ ndĩmwĩthaga. Amba ũrũgamĩra hau, Njenga. No igua atĩ rĩu tiga haha Professor Kagwanja mwĩthaga rĩ. Rĩu ona rĩu we na Niĩ niĩ na Moi tũrĩ a mbũi. Ndiakĩbaka mũno atĩ Moi nĩ mũmbũi witũ. Yeah, ni mũmbũi wanyu. Mwathiĩ Kabaratoja mũtigakome kũndũ kũngĩ, mũkome kwa Na atĩ mũmbũi akinyĩte wanyu. handũ agathoma rũthiomi rwa Mũgĩkũyũ. Koguo mũtingĩamũcukia. Na mĩtugo ya Mũgĩkũyũ. Ndundu ciake na hitho. Ĩĩ, niĩ ndathiĩ State House rita rĩa mbere, that was March 2009. Twathire na CRI, clerk wa National Assembly ũyũ wĩ haha. Rĩu Kĩbakĩ e gũkũ. Clerk rĩu, clerk of the National Assembly etagwo CRI, Michael CRI. Michael CRI nĩwe twathire kũnyua cai nake rita rĩa mbere, na gacai kau karĩ ka kũngegia mũno, tondũ rita rĩakwa rĩa mbere ya kũnyua cai wa cukari wa cubes, tondũ ngĩciarirwo kũrĩa icagi-inĩ. Oh, 1989. Ĩ gacukari ga cubes nĩ ũrĩa ndiacionete. Ndahota gũthiĩ, ndacoka gũthiĩ Arĩ ũhoro wa sachet kana ũraria ũhoro wa cubes? Tu cubes, tu cukari twa cubes. Wagaikia cai-inĩ gaka dissolve ka white. Wanyuĩrĩire State House. Ndiakonete ona gũtirĩ kũndũ kwendagio Kenya. Amba ũrũgamĩre hau, Njenga. Sugar cubes. Sugar cubes. Ũhoro. Sugar cubes. Na rĩu ndĩrarehe ũhoro ũcio nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio onake mwĩ nake arĩ mũndũ mentor, mũndũ patient, ũtarĩ na maũndũ maingĩ. Na a ministers mena kũu aringo marĩte raini na ithuĩ twĩ tũmwana, we were in our 20s. He had time for us na agaikara hau agagũthikĩrĩria. Na akareka warie. No warega kwaria agakũria we unaona aje. He prompts you to speak. Rũgamĩrwo hau. Wow. Twambe tũrĩhe thitima, Njenga. Ĩĩ, mũno mũno, na ngakena mũno tondũ ngwĩciria he history thĩinĩ wa bũrũri ũyũ andũ matoĩ, na kaingĩ nĩ tũteng'agĩrĩra kuona maũru tũkariganĩrwo nĩ mawega, na tũkaga kũũria na gũthuthuria na ũthĩiniĩ mũno atĩ mũndũ ũyũ arĩ ũ. Na nĩkĩo mũthenya o ũmũthĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũrauga na ũrĩa twĩtaga na Gĩthũngũ "this man Moi", tũkenda kũmũmenya Moi ũyũ arĩ ũ, arĩ ũ Moi ũyũ. Nĩkĩo twĩna professor thĩinĩ wa studio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ndũngĩigua maũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tũikĩrie, tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Kwenda mbele.